Nĩ igana mena nguo thaa ici, na he mũndũ wĩ hau na thaa ici nĩ wĩhingĩte na mama ma piũ, ona hena nguo tahũthagĩra na ndũngĩmũhe. Ĩĩ. Na reke niĩ njĩtie kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũheana nguo, tondũ kũhe kĩndũ kĩũru nĩ kũheana nguo, tondũ nguo iria iheanagwo ti nguo iheanagwo, nĩ matangari maheanagwo. Nĩ matangari maheanagwo, na nĩkĩo nginya andũ, nginya kũrĩa kwĩna ciana ici iroragwo, andũ nĩ maregaga nguo, tondũ kora nguo iria maratũmĩrwo kũndũ kũrĩa nĩ iria ndũkangu. Tafadhali, eko no a purpose kũheana hĩndĩ ĩno wĩhingĩte, heana thuti, heana kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩragũtura. Kĩrĩgũtura. Kĩndũ kĩna ruo. Mwana ũcio no korwo ndarĩ kĩndũ rĩ, cũcũ ũcio korwo nĩ ũramũhe kĩndũ rĩ, mũhe nguo njega, kũngĩhoteka mũgũrĩre nginya njerũ. Ii no kũmũhea nguo kĩrĩa nĩ yatarũkire, nĩ yakũrire. Nĩ Nguo hĩu. hĩu. Nĩ hĩu, nĩ kũrarigwo nĩ hagũtwara, ũkona ũmĩte kũu. Fasting ĩyo Ngai ndaiguaga. Mũhe kĩndũ kĩega, teithia mũndũ ũcio, mũhe kĩndũ kĩega. So koguo nĩona Ngai nĩarauga atĩrĩrĩ, hena fasting iria akenagio nĩcio na hena fasting atakenagio nĩcio, na kuga he ũrĩa ũngĩhoya we age gũkũigua. Ngeciria atĩ toko tonekora twĩ hau.